Muciĩ kwa Njoroge Kariuki itũra-inĩ rĩa Difathers kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ na kĩeha kiumanĩte na ruo rwa gũkuĩrwo nĩ mahiũ make hakuhĩ mothe marĩa mũthuri ti Kariuki araiguĩka agĩkua ũritũ wa mongoro-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona kĩndũ gĩgĩkua mũndũ nĩ aiguaga ruo. Ciũmba ici nĩ cia ngui iria rĩu itigĩtwo irĩ iberi o tiga ngui ĩmwe thutha wa ngui 10 cia mũhĩrĩga wa German Shepherd gũkua ciothe ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. Rĩu hathara ĩyo ya gũcikĩrera ũngĩkĩigua ngui ĩmwe na mĩaka kuma harĩ ngui nginya ciarĩ cia 2015. Icio nĩ ngui cina mĩaka 5, ngui njega, they were so good. It has affected my family, my young children. They are really affected by this loss. Ruo rũngĩ Kariuki arararakwo nĩ ruo nĩ rĩrĩa arora ciugũ ici cia ng'ombe iria nacio itigĩtwo na ng'ombe o 2 tu harĩ ng'ombe 10. Family ĩno nĩ kĩndũ very important mũno kĩora. Hathara ĩno yumanĩte na kũhe mahiũ make irio iria irekwo irarĩ na thumu thutha wa moimĩrĩra ma ũthuthuria wa ndagĩtarĩ. Aflatoxin ndĩraukire kũmaka mũno tondũ na mũndũ ũrandeithirie after we did the postmortem. Nĩguo ndagĩtarĩ ara-explain akanjĩra nĩwona ũrĩini rĩrarĩa pole tondũ ngui ĩyo ndĩngĩkua violently, ĩrakua kahora okay 4 days rĩu tũndĩrarĩa rĩu ĩgakũroraga ũguo ti kĩndũ gĩa kũraga pa. Kũringana na mũruti wake wa wĩra, mahiũ macio marambĩrĩirie kũhwererekera kuma maheo irio icio iria rĩu rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo nĩruo KEBS rũrarongorerio maitho nĩguo arĩmi angĩ matigekore harĩa Kariuki ekorete. Kĩndũ ta KEBS mabatirie gwĩkara makĩroragia kambuni ino irauka nini kana niratũmĩra niraforo procedure yagĩrĩire tondũ ĩgakorwo ũndũ wĩna ruo mũno gũtuĩkĩte ũndũ tondũ wakorereria andũ tiga wanyama. Nĩ tũrathiĩ hathara mũno rĩrĩa ũrehoka mũthondeki wa irio cia mahiũ atĩ nĩ egũkũguna, atĩ nĩ egũtwarithia ũrĩmi waku na mbere, agakorwo nĩwe ũracangĩra ũthiage hathara. Kariuki aroiga endagia ngui ciake rĩrĩa cianeneha na rĩu orĩtwo nĩ ciringi mirioni 1. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.